aiko mwikari wa Ithiro mukwarania na murimi wanyu muthenya wa muthi ugwitwo Daniel Kimani Kiarie uri ni murimi wa mboga na tuciga mboga iria cingiteithia mundu cigo kana cita gwate icio nima uhoro waku kwega muno karibu sana asante sana ngenaga hindi ya tradio mugunda tondu ni nyonaga mugunda ri kuga no kukura gutigarire kuria mundu angiona wira kerego tukwenda gitiri-ini yes Daniel Kimani Kiarie uyu nu wabere gwambangeirie muthikiriria na ndimwire umuthi happy valentine mundu wothe no umuthi otuguria aini acio nie wendi ire ndinaguo munene ni wa bururi na wendi uria ungi ngwira muthikiriria wothe wendi uria muno bate ukona wa bururi na wendi wa bururi na kuonania bururi ni kuoya kura na ndake na muthenya wa mwisho wa kuoya kura na muthenya wa wendo ku mundu manyitana Daniel Kimani Kiarie guga de mwanake munini no ni hikaneti na ndina ciana ni ngena muno na nyumeta kundu etagwo Ithiro ward Kandara constituency Murang'a county ni ndi murimi na ndi mwonjoria no urimi ni nyendete to ni nyonaga njira njega ya urimi na ni ngeretie gukorwo miaka ina irathira riu ndakorwo ngeria njira urimi nete urimi ungindeithia ta Kimani na nete ungiteithia andu aitu no urimi ndungigweta urimi na wekuga biashara ungiga urimi utakwonjorithia ni wagwa riu nie ndi mundu wenda andu ndi mundu wi ngoro njega na mundu nda andu guikarania na ucio ni Daniel Kimani Kiarie haya ndroneka ndwajiririe kurima tena wajira urimi tata mekena kari kiweke oya thomire kana wekaga mbere kana urimi ni guthomera thomeire IT ucio ni gwira na ni nditete maira nditete ndabire na Farmers Choice ndicoka ngiuka kuruta wira family business wira wa tourism wira tourism ni nditete muingi na kuma hau niho ndacokire ngiuria atiriri ni wira uriku ungihe independence ni wira uriku ungicenjia ndicoka riu ngirora na mucie ndarora na mucie ngona atiriri he maundu tungicenjia tondu urimi uria wi kaingi especially Murang'a ni urimi uria mundu ahanda mbembe na mboco na waru ciake cia kuria 95% ya andu a Murang'a ni arimi wathi kundu etagwo Ithiro 85% ni arimi no arimi aya ni arimi au kuria kindu kiao gia kuria na mbembe ndiona atiriri ingithie njenjie na eke ngwire guti undu mwega ta kwamba wira wothe ungithie no urimi ndambire ta hobby tondu urimi ni mwega muno ungihanda kabegu kaigana uu gucoka guka ni nyanya igana uu nogakora ni haruta matunda is a progress na progress ni kindu nyendaga kuona ngona urimi kindu giothe ni ndahanda gioka kiarima he challenges hana haria ugacoka kindu kiu ukoya ukona kindu kiu ni kirakuhe mbeca tondu akona ni andu magithii moka ukenderia your families ukenderia your friends kuma ugacoka ukona atiriri ona friends aya sinaigana kuma hau niho ndacokire na nie ni nyendaga kuga thengio muno he President Uhuru Kenyatta he promise yaheire andu a bururi akimera twa guthie runoff he mbeca icio ciere cia guthie runoff akuhe atumia na youth na nie ndi mu youth na nie ndoire maugithie haria Kandara apply loan na ngiho greenhouse igire ukiho greenhouse igire na kule tumaiga ati mbeca cia makinyirire he kindu gitagwo information kwa ndu matamenye information iyo na kiu ni kindu kimwe ona ndirakena ni gukorwo hai noro tondu information ni nguhe bisho cieho na andu metagwo youth fund meho ni ndahiro greenhouse igiri na ngiheo nyamu cia nja eroni na ni ngukwira gutire ciringi ndetirio gutire ona gutire gacai ndetirio ta gutire mundu ndoi na ninge introduce arata ngeri atatu angi ni maheirwo nyamu cia hatchery cia gutulikia matumbi so nini njugaga atiriri president witu ni atutaithetie na icio 6 billion ya share cia runoff na nie ndi beneficiary umwe na ni ndaugire ni no information ndathomire internet-ini na ngithie apply tondu ndingine tona akaundu makauga ati ai maundu ma thirikari ni maritu na niho ithuĩ ta yuthi nĩ tũraga wili ya gũthiĩ ũkoria kaba ũrie wĩrwaca niĩ ndathire ngĩũria na ndathiĩ nderirwo thiũke na 1 2 3 things ũheo marũa nĩ mũciari mĩgũnda mĩingĩ tũtirĩ tũracenjerio nĩ aciari na ngĩandĩkĩrwo marũa nĩ aciari akwa my dad and my mom, thank you very much. Na ngicoka ngithie ona matitagia statements ya bengi ndetirwo M-Pesa
gicoka ngirika ndanarima ndanageri nini hau mbere ndaremaga ndaigate ngurwe na ki magagwikia mabugu ugacoka ukamoni urenda kurima ki kuma hau ndanyitirwo guoko within probably 1 month ni ndeciretie he mundu urinjira he gacari gutire kindu ndetirio gicoka greenhouse ngireherwo kuma Miran na magioka magicihagika na ngikirwo pipe na ngithomithio tukithomithio na ngiheo mbegu na ngiambia urimi rure ni ndauga ni atiriri ndwari kindu kianjiriria urimi njeri kindu I didn't have anything kindu giothe ndahirwo ni thirikari through youth fund nekio ni juga ndi muteteri wa president Uhuru tondu ni promise imwe tutari tuonana na ni anaire na ikinginyira yes wambiririe kuhanda ki ndambire na kindu gitagwo yellow capsicum na red capsicum ino ni ira twitaga hoho ithuĩ tũĩ hoho ya green no kwĩ hoho ĩngĩtagwo red na yellow na orange rĩu ni greenhouse ici igĩrĩ greenhouse imwe ngĩhanda yellow ĩyo ĩngĩ ngĩhanda green na gũkũ nja ngĩhanda cia gũkũ nja ngĩhanda cia green na ĩmwe yellow na ĩmwe red so rĩrĩa ciakũrire nĩguo ndambire gwetha market na background yakwa itie kindeithia ira ni cia green ni green na red na yellow ijumete mugunda wakwa eno etagwo red cabbage kaingĩ hũthagĩrwo na salads no ndo akara no na ina kakara eno na rona ha ni courgette courgette na shi greenhouse and we are doing very well na naona ni nene na ici ni stikinyete maturity neno ino ni English cucumber na rĩu ĩno nayo nĩ kĩambia rĩu nĩ kĩambia kũhanda twambe tũrore mbica-inĩ nĩgetha tũcimenya nĩgetha mbica ciehera rĩ twanjie kĩmwe gwa kĩmwe ndaci tũkwanjĩrĩria na icio capsicum tũke ici nĩ ndũ national English cucumber rĩu haha nĩ hĩndĩ ĩreka flowering ĩraruta mahũa nĩgũtwĩra ũhoro wayo na mathabu mayo na nĩgũtwĩra nĩkĩ gĩtigagia mũno gũkũ rĩu nĩ greenhouse thĩinĩ rĩu gũkũ nĩ greenhouse thĩinĩ koguo imwe ũrĩmagĩra greenhouse ĩno no ĩrĩa waheirwo nĩ thirikari ĩno nĩ ndaheirwo nĩ thirikari na ithirũ wodi ya ithirũ kwĩna andũ angĩ mena greenhouse ithirũ kwĩna mũndũ ũngĩ ũmwe nake twaire through process ĩyo na angĩ mena nyamũ cia kũrekia matumbĩ cia hatcheries na angĩ mateithĩkĩte through other ways na rĩu greenhouse icio the other advantage no ũkorwo ũgĩthomithagia andũ maumaga kũndũ na kũndũ ndanona andũ a Kitengera magĩũka andũ a kuma Mũng'aria na ithirũ as a whole wega mũno rĩu tũkoragia ũhoro wa capsicum nĩ hoho capsicum ni hoho ndona kwina mithemba mingi wanjira kwina ya red no kaingĩ andũ mamenyerete ya green andũ mamenyerete ya green no nĩ kũrĩ ya yellow na red kaingĩ hoho ici hũthagĩrwo mĩkawa-inĩ nĩũndũ wa gũthondeka indo ciĩtagwo salad na ndaigua mũirĩtu uga pizza ĩno base ĩrĩa hakagwo hau thĩ ona nĩ hũthagĩrwo na ĩno red na yellow capsicum kĩrĩa red na yellow capsicum ciĩkaga ciĩtagwo sweet sour savory ina kausukari na gacumbĩ nuona ko nĩ kĩndũ kũruga kĩndũ ta stew cia nyama it have that very nice taste ũndũ ũngĩ no ũmĩrĩe njĩthĩ ya yellow kana red ya yellow na red no ũmĩrĩe njĩthĩ and it's very nice no ũndũ ũngĩ kĩrĩa gĩendeirwo ndendaga gũtinda gĩkĩrwo atĩ mayonnaise na kĩ which are not good for health wise koguo ũrĩmi onaguo niĩ no andeithagia health wise tondũ akorwo nĩ juice twathondeka na icio yellow capsicum na green capsicum market ya yellow na red capsicum is very nice tondũ wa mbere is in scarce ti nyingĩ tondũ na management yao na mbegũ ciao they are a bit expensive but not out of range mbegũ na ya green ĩcoka ĩgatuĩka yellow yakũra kana nĩ yambagia green no rĩu kwĩ what happens is ũngĩkorwo handĩte nyamũ icio nĩ ũkwenda very good information mũndũ no kĩakwĩra ũmwenderie green na green ĩrĩnjaga kuma ciringi 30 kinya 70 depending on the season per kilo tona irutaga hoho njaga mũno no nĩ hoho ndungu rĩu kĩrĩa mũndũ abataire gũkorwo akĩmenya nĩ kũmenya hoho nĩ ũbataire kũmĩeterera kinya ĩkorwo ĩ mature tondũ rĩu ya mature nĩguo ĩrehaga kara ya red nĩguo ĩrehaga kara ya yellow koguo ici cia green rĩ na ici cia red ciothe ciarĩ green nĩ andũ arĩa matuire cia green makĩendia aca rĩu cikoragwo ci ũndũ ũmwe ĩrĩa ya green ũkorwo wendeirio ĩrĩtwo this yellow ĩrĩa ya yellow ĩragwo ĩno nĩ yellow ĩrĩa ya red ũkerwo nĩ red na ya green ũkerwo nĩ green ngugaga atĩ rĩu ĩno ya green ĩno ya green nĩ tofauti tondũ even the taste is different koguo ĩno ya green ũmĩhandaga ya green na wega wa ĩno ya green it can do well anywhere no ũmĩhande nja no ũmĩhande kũndũ kũngĩ na ĩno ya yellow na tũmĩtaga
tondu ni hari karenge orange eduaga wega in the greenhouse. Yes. Nene ya green kaba komihanda mugunda. Eno ya green no hande nja tondu no hande na eka ithatu no riu ne yumaga wega e greenhouse. Tareke tukire mathafu mayo. Kuhanda greenhouse ni mwe ile ya fiti kile ya mita inyanya by 15. By 15. Ile to have na thirikari 8 by 15. Kara kanini? 15 by 8. Kau kaigiraga hoho cigana cia yellow. Kaigiraga mimera around 550. Magana matano ma 50. Haya ugacoka cikuhe kilo cigana icio? Mumera omwe wekete proper management tondu urimi ni wendaga umenyo na gogori genie uthomiri wakwa itio ndeithagia muno tondu riu nie ni magana internet ga gugu daru oge gugu ukoga mumera wakwa hana urabehave he haja nyingi muno na nikio ndirona ko ni kundu taru ithiro nyenda kurehe oro ya ICT nigetha mundu akamenya uguo uri uragia umema nigite gefatiro kuhe kilo 20 Kugo isho ni kilo gicigana isho ugistara ni you are talking of around 10,000 no riu 10,000 kire ni jira mundu isho ni tani 10 with proper management no ru kaige no dwa variance nyingi na professional tondu nayo hoho ni joru muno ya greenhouse juga ni jitei tondu na ho ndenda ona mundu nyua thigara ungenyua thigara uthi hutie mumera wa hoho no akua rukira jugaga ni atiriri ungihe mimera magana mana ma 50 mamere isho ni tani kenda ona ungicoka no nyihie ni tuge kuhe tani 5 tani 5 price ya nyamu ino erinjaga kuma ciringi 70 to 150 kana kilo ena besha no eno uhoteta gutwara market na everything ni ukuhe bia koguru ko kanini ka greenhouse kanini hadete yellow kana red ni ukuhe bia cigana wa milioni imwe katuti kumeta milioni wehereti expenses iyo ni liba bego mina jugaga ni fatira gukuhe one season magana 3 minimum magana 3 na ikara kahida kaga na igakura egakura kuma kuhanda kina kwambia kugetha ni go take around 4 months na omigetha kido ta maybe 3 to 4 months tondu yambia kunyiha is good to disuse wambia kuhuthira undu ungi wambia kumekera na undu ungi koguo gudiriga daga muthenya kana thutha kaida kaida na wiki ugetha maita meri kaige thoko nyingi scosi cia maita meri a week koguo na kugetha maita meri koguo haha ebia ego ino ya yellow ebia na njira ni jiteina no ikorire greenhouse no ikorire onaja taru ithiro twana ari mingi muno twanyitanagira no igitara ithiro ward twari na 20 farmers aria mahandaga kinanja tondu alafu rege ni gitwekaga bego ino igoro riu ici bego ciakwa cia ici ho ciakwa cia nene hai ni ndarutaga mbego na tugaciana arimi aria angi me hakuhi nani tondu ino no igwa ni hybrid koguo na mbego yuko mbego njaga muno koguo ona wathi wanengera kundi handwo njai irauma mbego njaga haya riu ni capsicum wajira mbego cigoro taruta genda mathafu wajira kuhe magana 3 faita tagiri magana 3 kaida ka miri 8 itiguo ni kore ni amwiri ra hekindu makiria ngiri 40 ya kuhe makiria ngiri 40 itiwe koguo ne beshaje koguo kona twiri kana tutatu ukona kana tutatu na njira mundu akambia na no igwe ene ngeja ya hoho ya green hoho ya green na of course no handite kindu kingi hana handi tumane ni tuthiye ruko nya muyege wajira tunire bisha tuona capsicum tuona gojet na yuka gatia gojet no ne njaga no gojet ne involve ni gukira hoho tondu gojet kireka kene yani ni hoguo rutaru weka eno ni cucumber eno itago English cucumber tu watu wajiriria gojet ni tabina gojet kirekaga no mhako tu deire tondu muthenya umwe tokoke nene ha kigana kino you can even go up to kilo ugia gutu every day so one of the challenge ya gojet ifatiro gutuo almost muthenya kuma ya bia gutuo tondu andu mendaga kanina ga gaceke nigu gathondeka koge test ya no ni preference koguo enda gutuo every day na cucumber ko the same na ma gojet mahana atia ne bia
mathabu ma gojeti ona mumembia tondu gojeti number 1 urimi ni wenda kindu gitagwo rotation koguo hoho ndungihanda all through the same case na nyanya naho si kirathi kimwe mirimu yayo na management is almost the same mathabu ma gojeti gojeti ithia from 20 to 40 kilo na 20 to 40 tuge onayo within that period ya kulima ona ndego kwagera kilo igana though of ndego kwagera ona girigana even more ndakwira bena na management na market na ru haria wewire gikwira ndungigweta urimi utaugite business tondu taru one of the challenges ikoragwo iho no urimi ni gukinya market na indo guthuka taru ndo cia kwendagia ko ndo cia kwendora city park. Secondly, ni joka agacoka ngahuthira internet taru ko indo cia kuinginya ndagira through OLX ogethio OLX na ogethie kwe mkulima yang ogethio ka post okoga ndina kina na runa ke mundu we market yagetha ni athia OLX kana agethie kwe website ingi nyingi mundu agathia karora akona hoho ciaku akaonda ukamutwarira second no thiaga akonete rungaria na andu angi ngamera ndina hoho ciru magathi makiuragia akone kundu ta supermarket ni uthiaga ukoria kuga ndina kina na magakwira ore ndu ahi mundu kwenda kumenya mathabu ma gojeti ri magojeti wajere kuhe beshigana depending on the size gojeti utihandita ngikura preferably no endaga nja nigetha mundu wa murimi urambia endaga nja the same case na indo na nyanya ni kuri nja ni kuri thiini koguo ngenda mathabu ma gojeti it depends na haria urahanda na of course kindu gitagwo very important na kindu gitagwo mbegu iria uragura no ndungigwenda kwira arimi kwi thirikari no iratunyitira tondu he andu metagwo KEMFIS acio ni akurora mbegu no thio ukagura mbegu ukahanda na ikakumira uwa handa mbegu no futero kona karebo kau na receipt nigetha mbegu ingiakumira ni uguthii gwe thirikari umere ndahandire mbegu ino na ndiumirire na thirikari ni hota ku follow up na mundu either mukwenderie kana muthondekie ni afateire gukuriha gukuribe tondu we wagurire mbegu na ndiumirire he maundu maria maroraga makona yagire kumira niki na one of those two muthenya na mathana hayo ni gojeti ino ige tuona cucumber na njira ginya wina English cucumber iwe na America kwe cucumber maita mere kwe English cucumber na kwe no gitagwo cucumber local no hadeja English cucumber handagwo thini wa greenhouse the difference ni ciothe cihuthagirwo most likely taru English cucumber na local cihuthagirwo na vegetable juice and one of things urona ige catch up Kenya ndine marenda kunyisa vegetable juice ya karati nyanya na garlic na ginger so ucio ni handu hamwe huthagirwo hau hangi no huthagirwo na salad ni huthagirwo na salad na of course kwa andu maria cucumber uguo gokira kiroko kare cucumber and then can be a lunch cucumber kirigithania na courgette na capsicum English cucumber ni ire besa but ni rani di mundu ugukorwo we ureka marketing you need to do marketing tondu nayo irinjaga kuma 40 shillings to 80 shillings per kilo nino wajira na ichiro muthenya asha gojeti ni o muthenya cucumber tu amaita meri afu English cucumber no muhakomeka vela clean film koguo English cucumber a bit etwira tuingi tondu no iyo nayo no ni gitei indo ici kaga atiriri kindu giothe guti ona ng'ombe yaku ngiakumirora wega no igugwitira riu kindu giothe kiria kenda gwikania atiriri urimi ni tukwenda tu profession you have to do it professionally ati muthenya wa handa ukandika ni wa handa riria ciumira ugathi ukandika hau ndari ni mumera wakwa ni umira nyamu ni hota gukuhe ni hota akon he mundu ari ha wa wira ukandika ni wari ha mundu wa wira na wagura fertilizer no so those are some of the things ira stomaga ukimenya ni raguteithia kandi raguteithia urimi na kosa kumanage urimi ni wachikira devolved kana ri urimi koragwo rungu rwa thirikari cia county urimi angigunika atia na gukorwo ati urimi ni wokire thirikari cia county urimi ni wokire thirikari cia county na uria ni njeraga arimi ni tuko need kumenya devolved fashion ya farming ya hiyo county to ni hodo juga information is power umenyi ne guo hinya ungimenya haria thirikari fataire na urimi ukaga na maundu meri taru ngo ku example na kuria njui ni nyumite ithiro ward
ndiro twe marwe matatu na twe marwe maria manene we have more than 4 na twe ithima ena twe toto season maema magi agutapu tutigirima no yo under devolved government akoro ne ido ta bego na ke they under involved government na nekyo igo kigate onole minole kedo getago political angle tuduru akoro ne devolved government ne fatira gwethera andu mai taru mwana wa ithiro he mai metagwa jibika mokete ugethi kodo gwitu ithiro he kodo etagwo rurigi ithiro kodo kugenagia muno so this one of the project ire rutaga wira ya mai etagwo kugodo etagwo rurigi rurigi mwana wa ithiro kodo etagwo kerigitho adocio ne project ya thondekirwo ya mai na rutha ici kwena rio ugithie rurigi no kora mboga ngima no kora mboco cirahando no kora kina kahua gakeheo mai na ni edition niguo ndinaguo uri county government egetha mai morimi ona tugetha makunywa twethe mai makunywa na twethe mai morimi yes na tondu limite ihinda ile hena ndiro na gendu kiri muhuturi niki ureka guteithiriria andu aku mwena wa ithiro nine gereti kunyitana na farmers kundu wigie urimi. Number 2 negeretie guthomithia andu horo igi urimi no riu oregire ngiuga atiriri urimi we wambire gutejio ni thirikari riu no nginya uteithio waku kinyire mundu ungi utakinyire hau bas uteithio go he mbere ni kuheana mbegu na kuheana guthomithia andu tarutha ici nie ndirathiruka ithiro ward ngimeraga atiriri ni turanidi kurima na tutia kulema for sustainability tureme for business na nikyo dramita agri business na nikyo tarutha ici we are working on a plan a 10-year plan ya gusejia urimi in Ithiro ward 10-year plan ni kuga atiriri number 1 urimi no muhako urorwo na warie kwe urimi ure tutaga wa bebe boco waru ucio ni ure wa thiko nini aia season kwe urimi wa kahua taru ngukwira umuthi Muranga in general Ithiro ward kwe ndire muno ciguragwo thiini wa Kenya kana thiini wa thii kutwe makorofia twe makandania twe indo cietu miciri kindu kiu ungithi mabururi mothe mathi uthie America uthie Middle East uthie Europe ndukaga muciri wa Kenya ndukaga kindu getu ikorofia ria Kenya ndukaga gandania maundu mau mothe ukumakora ku gutu kuga atiri that's a 3-year to 5-year plan tondu mukandania uyu gakura rukira nonire taru also thank President Uhuru ni aheanire committee ya kurora undu wigie kahua na nguci uti committee ya he period nene teo irahiro mwaka mugima which is almost lapsing ni urenda kwira andu atiriri ntoko ni gucokia kahua ntoko ni kurora urimi wa gardenia no urimi wa makorofia tucoke ruture urimi uyu ungi he urimi ndakwira uyu wa kuheaga mbia cio muthenya tutie kurora urimi tari irio cia kuria tondu urimi tari kindu kingirehe mbia muhuko tondu mundu wothe urimaga no ende ciringi muhuko migunda no irathi kinyihaga Central Province taru kwa janu wagweta muno taru ni nona gwitu mucii gwitu ninde wa Kiambu gwitu kamugora gwitu ni kanini muno na mundu agegairwo hari agegairwo ri andu ndungeta wekana ko twari horo wa kindu takaithi ndu takaithi ri kurigana indo cirahanda ri mundu murimi na kaithi kwa mucii agairwo ri angikatirigeta kamuteithia ogo ndugo urimi nwenda kugayo taru ni tuga wina ithi aiko ina ithi ndungihanda bebe ndungihanda kahua ndungihanda mikorofia kiringi kwiro hali ni kindu kimwe kwindu citagwo ta dania kwi mboga itagwo lettuce mboga itarani space taru wena fiti ithathatu by ithatu cia dania no ikuhe minimum ngiri na ujuria atia muthikiri uti mundu tagura dania tutania tunyitagwo ta 5 kana 3 ukendio ciringi 5 imagine fiti ithathatu uguo ana negeno dikena kwi fiti 10 korona hadite haha karaini kamwe wega ukuhe mbia cigana that's number 1 number 2 coke urore undu wigie akorwo ni kindu kingine kyo ni planning wina kaid koguo no muhaka ukorwo na bed ta ici kindu ta 10 Ori tumeza to 3 by 60 ono ugia tiriri uri hadaga maybe 15 by 10 foot
ukona tunyamo 10 dania itekaga 45 days kumachua koguo no ikiatiriri no ukona interval thiko ithano umuthe wahanda dania haha waitithia rucio itithia hangi rucio itithia hangi rucio itithia ha rugakone every market day we gutihe nduraga dania na dania wega waku ona ko ni kundu ta na kure micini akoni ta rukundu gitu ta ithiro to muhako mirehe Nairobi dania guti mundu ta huthagira no tware thoko na nikio ndakwira atiriri tungienda gucenjia uhoro wigi urimi no muhaka hakorwo na murimi farmer. Number 2, hare ndirenda yuthi ukire tanie ni handu hareto stage ya gatagatu etagwo middle ino ni ya marketing middle ino ni ya value addition na middle ino ni ya kindu gitagwo distribution to taru eko ni de murimi na de muciari ndenda ina mboga ciakwa ndina nyanya ciakwa ndirihota gukira thaa 10 taru ni sete pack ginya kwa thaa 10 ria ndathi kwendi indo by 6 ni nyendetie na ngathi mawira mangi koguo we na muciari tuge na nikio he initiative dirabia kundu ta gwithiro ward na niyo direndia muno under this 10-year plan iretwa wakulima 10 kerera mundu uria wa nyumba 10 ndarorire nyumba 10 nyumba 10 ne wakite na nyumba 10 wakite na atiriri ni muramenyana koguo na mundu angioka hau mutwe ni mukumenya na wakulima ya 10 ni andu maranyitana 10 tondu ika kira ukimugetiuraga nda ni ukuremwo ni mwanyitana andu 10 mugaru itira andu 10 ukuhanda dania ukuhanda mboga ukuhanda nyanya ukuhanda hoho nigetha every market day tuna kila kitu kirendekana nigetha akorwo ni taru akorwo thirikari account ni ukumunyita no ethondeke store ikuga hali hena wakulima 10 na mena indo ciao tukamahe store handu store ni maritwaraga indo ciao Uwa korono o handu taru buku example negana muno ngithie Nyeri kana Murang'a kana ngithie kundu kungi ugakora andu mena nduma ngwaci faraini na atumia cio mebia tondu nige ni njikaraga hothe tukarie na koguo mundu yakwe na ciama ta cia ngiri na no alithie kuriha murimi na ende profit yake koguo ni kumaisha ni mundu uragia mbia unani akone taru witu ni kandara ureta gwithiro akone njiro ya fara ya kandara flow nyingi muno ya magari kuma muthenya wa Tuesday Friday Saturday Sunday ate mundu akiuma na kugishagie no agure nduma no agure nyanya no agure mboga na ningacoka ngauga atiriri ndauga professional yakwa ni IT no tuthondeke kindu gitagwo interactive website na nikio nduruga yithi hari gukira ati we uguthie gicagi no guthie website ini urore atiriri nikina na kina kiria no ode ruga tiriri wako kiuma gicagi wakora nda yaku irinde na makorofia maku na maembe maku wina mboga ciaku kana wena iria riaku akone ha value addition ni thondekeire yogurt kilo 10 lita 10 thondekeire crips we wariki hau no kwa indo ciaku kwa ucokete na rura ndu mainuka gicagi duka ni Friday akamenya akakiki handu agakora nini gwenda ndoma cia haya beyond Peter na nedo nie ndabia kurima miaka ena etano methiru ni ndabia ngienda kumenya farmers agi niki mureka niete tungiteithania na ngithie kuri arimi ugakora ni handaga kina kende handaga kina Pite imenite ikero ciana ni ndathire ugakora ko ni mucie ni mutumia mucie wake ni mugwire na arimi mukiaria nao ngai no ake no aragia nawe ukaigwa murimi ni akwira atiriri uka he mutumia hari turenda July ni roka na heo ni roka turenda umugurire murigiti ugakiweke ngamuone ugithi gukora ugakora nyumba yo ona hari urahe murigiti ndari ona uriri ukarigwa ndamu umurigiti waku kona nduguteithia kuga ni gukigura uriri na mukondoro ugicoka gukora na cicio na cio nyumba nayo ni kugwerago akone ndicoko na ne yahutirie thi nu nego nie twina aciari akwa na family members ngimera atiriri he kaundu kabatire gucenjio na kaundu kabatire gucenjio ni kiro ciatha tondu kwiragwo ngai yakuri ndari muhutu ndwahire gya kuria ndiari na nguo ndwahire cia guka njuga ni ngwambia initiative etagwo Beyond Pit Initiative ngithie ngirarata akwa
arata kwa mwana bisha na twa visitie magikoro me very compassionate na ni gituririo gira Ngai ndaidia nigetha hota gwika ate guthondeka nyumba ici na ni nda yakwira tonyora atari kiama twambirie na nyumba ithatu na twakagira mundu nyumba na tukakira mundu kioro thaisi turari uguo ithiro wotu na nyumba 8 sitagwo Beyond Pit Initiative na to nyumba 8 ni sokete tukaheana nguo bacoka tukaheana irio na nikio ru ona akone maundu macio moka tuka create program atena akone maita matatu kana mana he mwaka ni urahe andu irio na Beyond Pit yacokire yuka through initiative ni kunyumete ithiro hitura ritagwo Kaguthi na Kaguthi ni itura nyendete muno he group ndakorire andu metagwo Kaguthi fans na andu acio ni makola mubango wa kuriha ciana thukuru wa gwakira andu nyumba ona nyumba cia mbere ngiona cia kiro thiru Kaguthi fans makorwo mena undu wigie akoni kuheana irio ugikora andu acio ni manyitanire na ngiuga andu manyitanire hatari political angle hatari thirikari na magateithia andu ao ni na ningi molika no demanding ni ndona wendi wao ni gwacokire ukirehe tondu ugithina acio kurira na magitwara irio na ugakora ukiona atiriri as a whole ithiro ingika atia na nikio giatumire na ni ithiro ngeigira tukiambia kuona ru micii iyo na ru even now as you speak kwina micii ngeta tuturageria go consider on the same issue of Beyond Pit na no we ngira mundu ungi okuri uri heikero ciatha akohe neighbor akwira nyumba umutuga ni muthenya wa wendo tuga ni kwenda bururi na kwenda andu ari angi umuthi akorwo kubangite kugura pizza thiogure bebe kana ogere mutu uhe neighbor yaku yes thank you muno na nikirenda na andu aithiru andu aithiru uri ndirenda nao ni kuringana na maundu ma mothe ndorete maundu megie urimi maundu megie Beyond Pit Initiative maundu megie biashara maundu megie youth ni ndarorire ngiona hena vacuum na vacuum ire donire ni leadership na niyo ire ndirenda na andu aithiru ni ndirenda gitikia member of county assembly ndimo guteithia arimi atia tondu ndirona ukota ati kurima guthi na mbere kurimaga o gigira utetini haha ri guhota guteithia ni ati ndikimani wa kiario wa Nyatini ndingithie kundu ta ministry ya agriculture nyambie kumera atiriri turenda tuheo mai turategerwo mai county government ingithie kwihura githuri no gitike MCA ni gitike ni na gitio nginyihia na wendi wakwa ni guthithiro ndinyihiria andu mahe kura nigetha ndathi county government matunda mare me county government ndondi murehu ni ngumakinyira ndrenda matunda ma makinyire andu aithiru na kindu kiria ndina kio muno kene kiria ndina kio muno ni urimi na nikio ndirorio mundu aithiru woe kura na hindi akoni nigetha tuhote gutwara mutongori twa bururi na mbere na hindi ya nomination ugoka ututigithanie twe jamba na Ngai amuteithie kugia ratiri ya kuhota guthima ngano na thawani nigetha umenye mundu uri ungemutwara mbere na uri ungemutithio hau yes kama jabe ori arimi kemane tigagira urimi urimi wa maende wendete ni mwega muno kwaja wa mboga tishorari mare ucio ni urimi ungiteithiriria muno makeria ni ndaigwa no wakuma Ithiru ward kuu ni Kandara kule Murang'a county urimi ni watukire devolved ndetiguo yes heno nduonaga arimi magiteithio ni aria mari thini wa gikiro gya utongoria kia devolution ni nyonete akonduga hena projects ile twajibika na ke no kira gugwika from the county government na minister agriculture ya Murang'a county kana ya county icingi ni kurenda ko ni andu aria maturetwo ni andu mathie mamagucerie there is more still to be done county as a government ndirageria kurehe mai kuhe andu ako ni iria market no ni herenda mundu ukuhota kupush to iria ritwaragwo kiria ona arimia mboga arimia kahua mako mageteithio ni county government mundu cio gupushia kumako mundu cio kupushia akuma from leadership na leadership ina mundu tondu ni hundu jiraga ako ni andu ithiru tutire maria tungitaga thamaki tutire maguta kira twina kio ni urimi riu mundu ucio no muhaka mwethe mundu na passion ya urimi na passion ya urimi ni gukorwo atiriri akorwo ni county government ni turamera atiriri ni turahandire nyanya tetheri kama cini aguthondeka tomato sauce twina iria ritu iria ngari tano kai iria riu no tuthondeke no mutuhe kama cini gathondeke yogurt kana mara twina waru excess
no tuthondeke clips kana twina nduma na twina marigo no tuthondeke clips icio tugucoka twendie koguo kire ni ndirenda gukinyira ni atiriri value addition yeho indo citociri uragira mugunda na indo citociri na andu makona passion ya kuruta wira ucio koguo no mwaka haume he murimi hoke youth na niho youth ndirenda yukire no ndo wa marketing na no ndo wa distribution na coke hoke thirikari riu nie de murimi as a person ndingihota guthi kuhura hodi ku minister wa agriculture in Murang'a County no de mutongoria kana DMCA ninguhota guthi kwenyenyekera tondu andu ingi ni mona gite kia MCA tari gite kia andu mena hinya gite kia MCA ni gia kwenyenyereka na gwathika na gutira ukihura hodi mutumia atindira kira muthamaki acirĩrwo cira ahũrire hodi kina muthamaki akiona gatutwe cira wa mundu uriku na ni DMC ndenda kuhura hodi from national government from county government kina andu aingĩ mateithĩke no ngirora youth ino twina ũrĩkĩria kia mũcoku makũrĩ ni ri ngirora andu ethĩ maugaga no twenda kũrĩ mai no mĩgũnda gũtirĩ mũthenya nĩ aragira naguo maugaga nĩ wake challenge no ni ndari na ciari akwa they didn't see the seriousness no na ndathondekira ni kindu gatire kuri mano muhaga utekota professional ngithie ngiandika blueprint na ngikaria ciari akwa thi ngimera ndirenda no ndirenda space igano ndirenda musainire ndakwira ni ndahiro runi rwakwa ni youth fund through the process ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta makiona sense uria ndirauga na magisaina kina na magisainira makiona twamuhe rutharime nuria ngwira youth ni atiriri no muhaka tuthie na tucokie urimi haria wari na twambie na ciana ako ni ciana cikero cihande matunda cihande maembe ana ciana cika involve na urimi nigetha kina agikora agakorendete urimi no reni ndirauga atiriri thirikari Mheshimiwa Kibaki adivovire nigetha mundu athie kwao tigigania Nairobi thuothe ithuĩ tugucoka Nairobi tukuri ithiru na tuthondeke economy ithiru atiriri onta gutwara indo icio njai twina process turamenya mutumia ndamboga no hure thimu ino na ndeheru thiku ici kwi nduthi nyingi icagi-inĩ no hure mboga na ndeherwo na ndania no hure ng'ania na ndimwire ni kina ndirenda ni kuigua ngiuga he website ndirenda ati mundu ne gwake mucii ni araonda mboga yuthi agatwara ni kindu githiro ka distribution wenda yogati yuthi akera mamu ati ndina oda yogati lita 10 koguo muthikaria njigira akoire ndege ciringi 35 yogati lita ukaga 150 riu uguo niguo tungiteithia yuthi tunyitanire nao no ndigakorwo ati saidie mwe no mwaka hoke murimi hoke yuthi na hoke the county government na national government thank you muno nginya watariria wega na nitwake na muno ni uria ni taukitwo ni urimi na mundu munini ndikimate muramenya ati urimi webia na makire nginya iritu ni mararega kurima airete hondu ngwira andu ni ngumwira kire giothe thiini wa central turenda gitiri-ini wajera umite Kiambu most of the coffee plantation ciakitwo nyumba ni migunda ni yagurirwo koguo no muhaka tutake advantage yo tucokie kahua turime na tumite na tu accept kindu kia mbere ni ku accept ati ni ngugia tiri na thikũ ici mathabu matikire goro no ati ndokirima no akua thimu gokogetha mboke hura shaini no kumira ko ai mraka kwisi mundu kumenya kore rutie gutire mundu kumenya asante sana twekondera hotani kuri andu aithiro ukiaria nao wega ndina kindu kingi ngongerera mwirore rithe njumuna ndo agwikarania na ithuĩ kumeria cihandire thina cira nginya yicirorete kwihanda tha ithatu na kindu ndagika cigana ndagika nyanya tha njumuna ndo agwikarania na ithuĩ ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji ani gitoka bwa kang'ethe ndiri undu ngona ni ngongerera no gukura thina mbere na kwirora Inooro TV tabarĩra iria cigũkũ nĩ njega cia guteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ tũgũgũtiga na mwini witũ etagwo Pastor Joyce Kariuki na bendi yake matũinĩre nyĩmbo irahutia ũhoro ũyũ ũhoro wa wendo tithia thayo kĩharo nĩ kĩanyu